Gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast. Andũ arĩa makuhĩrĩirie Rigathĩ wa Gachagua mũno, mũndũ ũgwĩtwo wakiri Wahome Thuku, nĩ atarĩirie matanya ma team ya Rigathĩ Gachagua na arĩa makuhĩrĩirie Rigathĩ Gachagua come 2025. Now, ũngĩrora for the wiki ĩhetũkĩte, Gachagua ndakoretwo akĩaria, nĩ akirĩte na atua kwaria araria Sundays. Wahome Thuku nĩ ahithũrĩtie atĩ mwaka tũkĩte January ũrĩa ngoretwo ngĩmwĩra Rigathĩ wa Gachagua nĩ maroka na kĩama kĩao, kĩama kĩa Mount Kenya Region, a political party, na hena agenda ĩrĩa menayo thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ, fencing Mount Kenya, kana kũrigicĩria kana kũirigĩra Mount Kenya. Mekũmĩirigĩra atĩa kana mekũmĩfence atĩa? Marenda rĩrĩ, maform kĩama gĩkĩ, kura ciothe cia Mount Kenya cigakorwo kana make in a way that majority of people who will vote in Mount Kenya makorwo me behind o Rigathĩ Gachagua na timu yake. Mafence in a way gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũka kũingĩra thĩinĩ wa Mount Kenya na kũgeria kuha andũ a Mount Kenya igetha makamũhe kura. Ati igetha watu kũingĩra thĩinĩ wa Mount Kenya no ngina ũkaingĩra through Rigathĩ wa Gachagua. That's their main aim and that's their main agenda. Na ikio mokĩte na fencing Mount Kenya region kana kwĩrigĩra Mount Kenya region, na rĩu nĩrĩo itanya rĩrĩa menarĩo mwaka tũkĩte wa 2027. Atĩrĩrĩ, will they succeed? Yoyo ũrĩa wakiri Wahome Thuku andĩkĩte, then I'll be back, ladies and gentlemen. No hena ũgwati mũnene mũno, na ũgwati ũyũ reke ndĩmũthomere njoke ndĩmwĩre ũgwati ũrĩa wĩho. Ũũ nĩguo Wahome augĩte, na nĩ ũkuona atarĩria ũrĩa andũ marauga amwena wa must go. Rigathĩ this, Rigathĩ that. Rigathĩ will, Rigathĩ will not. Rigathĩ can, Rigathĩ can't. Rigathĩ is, Rigathĩ is not. Andũ acio nĩ andũ must go, agĩre kuga ũrĩa marauga. Wow, we in Mount Kenya are trying really hard to forget Rigathĩ and embrace Soprano, but you folks won't let us. It's Rigathĩ everything and every day. A man who was impeached and sent to Wamunyororo is being used to balance Ruto and Laila in every conversation. He is a thorn you never expected. By now, he would have already told the cabinet the fat vaccination is nonsense. He was the only one who could speak out. Now what? January. We are announcing our next move, and the matter will be, I don't know if I'll call it, and the matter will be fence off the Mount Kwirigĩra Kĩrĩma. We will completely seal off the region politically. Accessing its 5 million votes will be by invitation only. I am sure Kasongo can win without the mountain. Wacha ajaribu. Icio nĩ ciugo cia Mount Kenya. Nĩ ruhane amekĩta Brenda Wahome Thuku kwanĩra their next move about fencing Mount Kenya, about ku-invite andũ magĩrĩirwo makĩrana ndeto ici no citikario. Reke andũ makĩonera mwaka tũkĩte. Ũcio nĩ wakiri Wahome Thuku, na mwakiona ũrĩa mandĩkĩte. There is one big mistake, ladies and gentlemen. When you have enemies, you don't tell them your next move. Higwa wĩna thũ, ndũkanareke cimenye your next move. Wakiri Wahome Thuku, hawa wagwatwo thĩ. Andũ matiũkaga kwaria maũndũ marĩa maradiscusswo. Ũndũ ta ũcio nĩ wa kũhitha. You don't tell your enemies your aim, your mission. You don't tell them. You keep quiet. They see for themselves. Mukiraga ũguo o makeyonera. No, ndwagĩrĩirwo kwĩra thũ ciaku your next move. Wamera your next move
nimekota go counter na njira me go counter nayo nĩ njira utangimenya ũrĩa gũkuana kana ũrĩa gũkorwo. So haha ũrabatie mukire na ndeto ĩno at least hĩngwa mũkambia maũndũ manyu mago face Mount Kenya makeyonera. You don't tell them, you just shut up, you just you shut up. Makeyonera no rĩrĩ ũhoro ũyũ nĩ ũhoro reke njuge wa makirie must go hena ũndũ ũmũmakĩtie mũno as we speak. Hingo ĩno athi kũgeithia mũgathe former president Uhuru eciragia atĩrĩrĩ atĩ Mount Kenya no yambie kũmũgweta Kindiki and so on and so forth. Nĩciragia rĩrĩ andũ nĩmekũra behind Uhuru Kenyatta. In fact ona Uhuru ye mwenyewe nĩamakĩte. Nĩkĩ backlash ĩrĩa Uhuru acemanirie nayo after gũcemania na must go nĩ backlash ĩngĩ nene muno. In fact he was not expecting that. Nĩamakire muno. Nĩonire Akenya especially Mũgĩkũyũ ena ruo rũingĩ muno, nĩena marakara maingĩ muno nĩ ũndũ wa mũndũ ũyũ. Must go nake eciragia athi kũmũgeithia ahanyũka mũndũ nĩmekwagĩra. Ũndũ ũrĩa acemania naguo nĩ backlash ĩmwe nene muno. Akarigwo atĩrĩrĩ ĩkarĩ kĩndekĩria andũ aya Mount Kenya atĩrĩrĩ eke kũ-impeach Rigathĩ wa Gachagua kwaturirie atĩa andũ aya Mount Kenya. Ũndũ ũcio nĩguo atarĩ amenya nginya ũmũthĩ. Hĩgo Rigathĩ wa Gachagua thikari-inĩ nĩmamũhũthagia mũno, nĩmonaga atĩ ũrĩa ahũthio nĩ nginya andũ arĩa angĩ makamũhũthia. Kumbe thaa ici atuĩkĩte mũigua mũrũrũ mũno kĩronda-inĩ. Thaa ici atuĩkĩte mũigua ũrĩa ũragia mũno. Ndaikarie ũguo andũ arĩa twĩcekoretwo thomire Kifo Kisimani, you can all explain, you can all relate rĩa tũthoma Kifo Kisimani. Mtemi Bokono kina Mwelusi na maũndũ marĩa marekĩka. You can Butinga etho Butangi kana Butinga you can all relate. Akina Gege what you can all relate what they were explaining. Mwandĩki wa ibuku rĩu ũrĩa ageragia ku explain na ũrĩa ũikarĩte, you can relate with how things are today. You can relate to todo me Kifo Kisimani. Hena andũ Bokono augire kwĩna mwiba unasumbua. Na no mwiba ũcio rĩu Mwerusi kuna mwiba unasumbua. You cannot relate, by the way. I love that book, by the way. And rĩu nĩ ibuku by the way ona ingĩcokera gũthoma, by the way, because I can relate with how things are today. Mtemi Bokono, and ladies and gentlemen, he made a big blunder. Mũndũ gwĩtwo Must Go Kasongo mwenyewe, na blunder ĩyo noyo ĩkamũrigĩrĩria kuona gĩtĩ kĩa president 2027. Gũkũ nĩ Koiki Podcast. Moni manyu nĩ marĩkũ? Inyuĩ mũrona atĩa? Ndĩmũroria na gĩtĩo kĩnene mũno mũsubscribe thĩinĩ wa channel ya Koiki Podcast. Tũguo nĩguo ndĩramũrehe maũndũ mothe, by the way, maũndũ mothe marĩa marekĩka bũrũri-inĩ wa Kenya, marĩa mothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ndĩramũrehera gũkũ, especially politics. Thank you. God bless you.